Tariki nĩ igĩrĩ mweri wa Februari mwaka wa 2024 ngagĩkũgeithia na Ngai kũnyita ũgeni gũkũ arĩ nĩ metha-inĩ ya Mũthingi TV gĩkũnjĩro kĩa mohoro nĩguo ngĩkũmenyithia ũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ na mbere na kwĩgariũra ngakĩhoka atĩ nĩ wagĩtindia wega na no gĩthiĩte na mbere oro wega no mbere ndakaira tũkĩingĩrĩte mohoro-inĩ njĩtĩkĩria twambe twamũkĩre matemo. Na thĩinĩ wa gĩkũnjĩro kĩa mohoro andũ atatũ gũkua na angĩ makĩria magana merĩ gũtigwo makĩhonia nguraro kuma na mũtuthũko wa ngasi mwena wa Embakasi. In the absence of him having a board and in the absence of the act having regulations, the cabinet secretary should be busy with the parliament to ensure regulations are approved. Rĩendekithia rĩa marĩhi merũ kũrĩ arangĩri gũtumũra ciũria kũrĩ maandĩki. IEBC kama awapo hatuwezi kuappoint commissioners. Na atongoria kanitha wa Gathoreki kũria thirikari kwamũra makamishina erũ a kamĩtĩ ya IEBC. Na mohoro maya magagĩgũkinyĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe nĩ live transmission nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ @Mũthingi TV, YouTube nĩ Mũthingi TV. Niĩ ngĩkwamũkĩra rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi na tũkĩanjĩrĩria na marĩa tũngĩkũharĩrĩirie na tũrakĩanjĩrĩria na riboti ĩrĩa kana ĩgiĩ mũtino wa mwaki na ũrĩa ũragĩkorirwo ũkĩhanĩka kũrĩa mwena wa Embakasi na nĩ kũrĩa mĩhang'o ĩno ya ũhonokania no ĩgĩthiĩte na mbere na kũnyitithio thing'a na nĩ itũũra-inĩ rĩa Marandi gũkũ nĩ Embakasi kaunti ya Nairobi na nĩ kũrĩa mũtino wa mwaki ũragĩkorirwo ũgĩtuthũka na nĩ kĩganda-inĩ kĩmwe kĩa ngasi. Nĩ ũndũ ũrĩa ũtigĩte andũ atatũ makuĩte na angĩ makĩria ya magana merĩ makĩhonia nguraro kumana na ũkorwo na makĩhuhia ndogo njũru kuma na mwaki ũyũ. Gũkĩrĩ ũguo rũhonge kana thirikari kũgerera rũhonge rwa ũramati wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo IPRA nĩ rũkĩrutĩte ndũmĩrĩri na kuga atĩ kĩganda gĩkĩ kĩa ngasi gĩtiragĩkoretwo gĩkinyanĩria ikĩro na ũguo ũthuthuria no ũragĩthiĩ na mbere. Reke tũkĩamũkĩra kana mbica cia ũrĩa kũrakĩhanaga mwena ũyũ wa Embakasi. Na nĩ riboti turagĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra nayo na wona yagĩthirana na njĩra ya kinyanĩra na njĩra ĩgwete nĩ tũkorwo tũgĩkũrehera na njĩra ĩgwete mohoro-inĩ maitũ ma thaa ĩmwe cia hwaĩ. Tũgĩtigane na icio no tũkĩrongorerio riboti ĩgiĩ mũtino wa mwaki na nĩ cukuru-inĩ na nĩ atĩ cukuru wa secondary wa St John's Kaloreni nĩ ũhingĩtwo rĩa ndukũ ithatũ na nĩ thutha wa gũkorwo kana nĩ thutha wa nyũmba ĩmwe ya gũkomwo ĩkorwo ĩkĩgomerwo nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki na kũhĩa. Mwaki ũcio ũragĩkorirwo ũkĩambĩrĩria mathaa-inĩ ma thaa 2 cia ũtukũ kana thaa 2:30 cia ũtukũ na kũrĩa ĩracũngĩrĩire hathara nene arutwo arutwo 43 magĩtigwo makĩhonia nguraro kumana na mwaki ũyũ. Gũkĩrĩ ũguo aingĩ nĩ magĩkorirwo makĩhanyũkio thibitarĩ-inĩ wa St Luke's gũgĩkorwo makĩamũkĩra ũtangĩri kũrĩa mũnene wa mathomo kaunti-inĩ ya Kilifi Veronica Kalungu augĩte atĩ cukuru kana nĩwe ũheanĩte mwerekera wa kũhingwo gwa cukuru ũyũ rĩrĩ ũthuthuria ũragĩthiĩ na mbere. Tukaweza kuwasiliana na mwalimu mkuu. Haja ilikuwa ni kujua moto kuna namna gani na hali ya wanafunzi kuna namna gani, lakini tukaelezwa kwamba wanafunzi walikuwa kwa madarasa, walikuwa hajarudi ndani ya bweni. Kufikia sasa hakuna hata mwanafunzi mmoja ambaye alijeruhiwa na moto. Hakuna mwanafunzi alikufa wala kuumia, wanafunzi wote wako salama, na wale waliokuwa na matatizo ya kwa sababu kujaribu kuzima moshi walipelekwa hapa St Luke's na wakawa attended. Bweni lilijengwa zamani sana wakati wa miaka ya 70, lakini sasa kama itabainika kwamba haliwezi kurekebishwa, lile bweni ambalo tulijenga bweni la kisasa ambalo litakuwa na vifaa vya kisasa na pia kutakuwa na mahali pakubwa watoto kama kutokea janga kama hili wanaweza kukimbia ama kujiokoa kwa haraka.
Ile tushukuru Mungu ni kwamba watoto walikuwa hawako ndani ya bweni wakati mkasa ulipotokea. Sasa swala hilo wazazi walikuwa wanawachukua watoto wao kwa sababu ya kushauriana na kuhakikisha kwamba watoto tutaweka vipi. Mara the dome ambayo ilichomeka ni dome ambayo ilikuwa imebeba watoto wengi sana kuliko dome zote. Nao nyumbani hadi Jumatatu. Tuende tukawapatia usia na saha, tuwa cancel kidogo. Pia tukiweza tuelezea pengine chanzo ya moto ilikuwa nini ama nini. Nimeketi na kamati yangu ya CDF na nimeongea na mkurugenzi mkuu Bwana Mbunu ili turuhusiwe tuweze kupata milioni 1 ya haraka ya tunasema ya dharura ili tuweze kurekebisha hivi vitanda na kununua magodoro ili Jumatatu Jumanne watoto wanaporudi wawe wanaweza kupata. Tumetafuta mahali mbadala ambapo watakuwa na wanahifadhiwa. Tutigane na icio ciĩgiĩ mĩaki tukirongoreria riboti ĩngĩ na nĩ atĩ borithi mwena wa Shinyalu gũkũ nĩ kaunti ya Kakamega nĩ magĩikĩtie ngono ũmwe kwĩrwo ũmwe ngũthi na ũrĩa ũkoretwo ũkĩagagia mũingĩ mwena ũyũ na njĩra ya kũmaiya indo cia nyũmba. Mwĩkũrwo ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta Maspana akoretwo akĩagagia mũingĩ mwena ũyũ marĩ gĩkundi na angĩ 13 arĩa magĩikĩtio ngono hamwe. Kũringana na maabitha borithi mwena ũyũ maugĩte atĩ kũgerera mũngũrũrio ũrĩa maragĩkorirwo magĩtabania magĩtongorio nĩ cibu wa mwena ũyũ nĩguo maragĩkorirwo makĩhota gũikia kana gũkorwo makĩmaikia ngono harĩa maragĩkorirwo makĩhithũkia arĩ hamwe na indo ingĩ ta mĩtũngi ya gasi, thimũ, mĩkondoro oro ũndũ ũmwe na thaburia na indo ingĩ cia nyũmba. Leo hii jana usiku assistant chief na OCS ya timu yake na nyumba 10 wamekuwa patrol na wakafaulu kushika vijana 14 ambao walipatikana na vitu ambazo ziko sorted na ziko pale, hata na zile tarimbo ambazo wanatumia kupomoa nyumba za usiku. Tuko na main suspect ambaye anaitwa Mr. Manyengo alias Maspana. Yeye ndio anaweka hizo vitu zote Mansamba. Yeye ndio anaweka hizo vitu zote ambazo zinaibwa, anatafuta market. Tumefanikiwa, tumeshika yeye hapa ndani, so tunaomba ya kwamba raia watupatie information. Vile sasa polisi imetusaidia kupata hivi vitu. Nimepata tu vifuria 2 huku, hakuna thermos, hakuna. Nimepika asante kwa polisi kwa maana nimepata vitu vyangu hapa. Leo hii nimepata mtu na vitu zangu amepatikana na mattress na kasi. Tunaomba serikali ishughulike na huyu mtu, hatumutaki kijijini huku, hatumutaki. Wazee tunasema hatumutaki, tumechoka na yeye. Na kama ataendelea kutoka nje na kusumbua hii nchi, kusumbua huku nyumbani, kuharibu vijana, iko dawa tutampatia. Tairi inaweza kafanya kazi yake. Tunataka justice ifanyike. Mtu mwenye anaharibu area afadhali aende mahali watu wapaya wako na Kenya iendelee vizuri. Unaona kijana ndio huyu kiwete sasa hawezi akatafutia watoto wake na alifanywa kwake usiku. Hiyo kesi tukaleta tukaandikisha hapa na ndio anajivuna ati yeye hawezi kufungwa na mtu. Ake commissioner wa rũgongo rwa bũrũri ũĩkaine ta John Otieno nĩ akiugĩte atĩ thirikari nĩ kĩhotanĩte na makĩria harĩ mbara ya kũhũrana na itoi cia wĩkinaĩ cia Al-Shabaab na iria ikoretwo ikĩagagia mũingĩ na makĩria rũgongo rwa bũrũri nĩ kũgerera kĩrĩa augĩte atĩ nĩ birigiceni maabitha a borithi makoretwo magĩtabania mahinda kwa mahinda. Nĩ augĩte atĩ aikari hamwe na atongoria nĩ makoretwo makĩnyitanĩra na njĩra ĩgwete gũtigĩrĩra atĩ ona nĩ makĩheana riboti o ciothe ciĩgiĩ ikundi cia itoi ici. Aritie ari mwena kana mũcemanio-inĩ wa abitha anene a thirikari arĩa maumĩte icigo mbunge cia Ijara, Orodomu na Bothai. We have had very serious sightings, but I'm happy to report that we've been able to contain and manage the security situation of this region. Our security teams have been able to counter a number of attempts. We don't, in most cases, bring this to the limelight or to the public attention, but we are aware
we've been able to contain the security situation in this region because of the security officers, because of the chiefs and assistant chiefs, and we are getting a lot of intelligence that have helped us contain the security situation. Chiefs and assistant chiefs are very critical in terms of security management because they are the eyes of the government. At the sub-locational level, the chief has the capacity to know each and every individual residing in his area of jurisdiction. And therefore, any criminal activity taking place at the sub-locational level should be detected about security issues. Security issues affect development, it affects education. So we must secure this region, we must secure this, these sub-counties, so that our teachers can be able to go about their businesses without looking at their back. I am aware that this area being an area bordering the neighboring country, we have the porous borders from border post 1 to border post 26 down towards the Boni Forest. The region has remained calm because of, one, the collaboration between the security agencies and the leadership of this region. We are working very closely with the political leaders of this region. We are working very closely with the members of the public in this region. Na riboti iyo kuma rũgongo rwa bũrũri nĩ ĩragĩtũhe mweke twĩko tũgĩikĩria oro hanini ngaikũririkania gĩthiĩ na mbere na kwaranĩria naniĩ kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ @Muthingi TV, YouTube nĩ Muthingi TV, namba-inĩ ya WhatsApp nĩ 0794442544 ikia ndũmĩrĩri hau nĩ twĩko tũkĩaranĩria njĩtĩkĩria ngĩkorwo ngĩgĩikĩria oro hanini ndũgathiĩ kũraihu nĩ ndĩracokereria. Omodo ni akoragwo na merirĩria magwetanio na kamuciĩ no to kamuciĩ tu amu nĩ kamuciĩ gathaka na kagemu karĩa kamuhingagĩria merirĩria ma ngoro yake. Hihi o nĩ kuga atĩa nĩ kũrĩa kĩa kĩa nyũmba ĩno ũrĩ kana hihi nĩ waki wa nyũmba ĩno kana nĩ indo iria ikoragwo nyũmba-inĩ ĩno. Nĩ ithuĩ tũgũteremaga tũgagĩtirũkithia gathabarĩ gaku kumagia iroto na merirĩria maku na tũgacitua ũikaro waku. Nĩ riboti ĩrĩa tũnyitanagĩra na ataaramu a waki tũgathogorana ũrĩa tũgũbacĩrithia thogora wa mbeca ciaku. Nyitana naniĩ Wairimu wa Kĩmani gũkũ kwa Muthingi TV thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ itũ ya waki na ũgemu. Kuma utongoria uria munene wa bũrũri ũka nginyagia hau hakuja Wanjikũ nĩ kũrĩra ararĩra woi wakwa. Ko nĩ kũrio hakwa nĩ nyende maandamano mambie rũcio tondũ thirikari ĩno nĩ tũhinyĩrĩirie harĩa tũkinyĩte. Atĩ acio me ofici-inĩ cia ũmbunge na kũrĩa kũngĩ ti arĩa twacagũrire, acio nĩo meheire mandate. Ĩkaĩ thirikari ĩratwendera atĩa? It is my duty and indeed the duty of every citizen of Kenya to pay their share of taxes. There are a number of proposed tax measures will have significant negative impact on taxpayers. Kĩũria gĩa kuongerereka kwa gharama ya mũtũrĩre ikionekana gwakĩrĩria o gwakĩa. Kuma rĩrĩa ndeto cia ũgĩkũyũ ciokire bũrũri ũyũ
noguo njohira ingihire kuma kuri anake agikuyu. Hihi murugamo wa thirikari ni uriko? If you want to remove our trousers and whippers on the buttock, go ahead. We don't have the money. Wige na urumwe wa Mugikuyu ugatuika ni odama ateti megwateire. We are where we are today because of it is because of Uhuru Kenyatta. Ihinda ni kinyu twarie maria matukonie ithui nyumba ya Mobi. Ruri ndio gutari na minwa maada mano mara hole papa wa nyuka wa nyuri uti muru aravu nyitanira na Kariuki wa Ndwati akiunanira Njong'wa na ateti o hamwe na atongoria makirunga ici ni o muthenya wa mwambĩrĩrio thaa 2 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tukigereka Gabiru utongoria wa bũrũri tabarĩra-inĩ ya kwendete ya kũrunga igĩrĩ gũkũ kwa Mũthingi TV kĩhumo gĩa gũtherema. Waigua biridi ya huho kamenya nĩ hĩndĩ twĩ ona wa Max tũgũtwara nginya iharo-inĩ atukomenyeria ciĩgiĩ athaki mĩthako nondano na maumĩrĩra ma mbĩtĩka cia kaĩ gwĩthambĩra mahenya cricket hockey gonya na ingĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Nyitanagĩra na niĩ that sports girl wa Boy wa Njaũ o Juma wona cianda wega thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ atabarĩire ya metameta cia mathako gũkũ kwa Mũthingi TV. na nĩ twagicokereria Ngai kunyita ugeni oro ringi niguo tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na marĩa tũgĩkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya Mũthingi TV arĩ gĩkũnjũro kia mohoro. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rũhonge rwa wandĩkithia wa arangĩri bũrũri-inĩ nĩruo PROSAC nĩ rũgĩikĩtie kana nĩ rũkĩũrĩtie ministry ya ũgitĩri gũtabania ũgarũrũku na makĩria rũhonge-inĩ rũrũ na kũrĩa mendekithĩtie arangĩri gũkorwo makĩongererwo mĩcara nginyagia makana makorwo magĩkinyĩrio ciringi 30,000 makĩaria na andĩki a mohoro marĩ mũciĩ-inĩ ũyũ mũnene wa Nairobi gũkũ Kenya. Andĩkani acio nĩ morotete na njĩra nene mũndũ gũtũti Fazul Mohamed makiuga atĩ nĩwe kana gĩtugĩ kĩnene ona makĩria gĩa kũhagũka kwa rũhonge rũrũ no ningĩ magĩkuruhania kana makĩmũkuruhania na ũhũthĩri wa gĩthũri harĩ matua marĩa akoretwo agĩtua. Really gets a board. In the absence of him having a board and in the absence of the act having regulations, the cabinet secretary should be busy with the parliament to ensure regulations are approved. Public participation is a must. You'll have to listen to us. We all talk the same table until the regulations are approved by parliament. Until Fazul has a board, he must stop recklessness or must be stopped. And you, I want you to understand as well, we have no problem with the regulator. We have no problem with being regulated. Industry Association has over 100 companies that employ more than 20,000, not even more than 50,000 security officers. The same applies to Protective and Safety Association of Kenya. So, in that sense, we are the biggest associations that provide jobs to our staff. Just to avoid enough down there are things that we need to clarify. Number one, we love our staff. There's that notion that people have created that we as employers, we don't love our guards. We really love our guards because they are the guys who are on the ground. They are our foot soldiers. So somebody cannot come and allege that our staff, we have no welfare for them. Secondly, with the issue of if implemented, we are going to lose
700 jobs. 7,000 jobs. 700,000 jobs. Now, if these guys are going to lose 700,000 jobs, my colleague will tell you very clearly that these guys no security. They are going to become what? Security risk in the security industry. We are concerned that a few players have come and professional security. As we learn, professional security is not watchmen. So when the things are being said or being done, there are things that being separated. The ones that should come to us are for professional security team. But for the watchmen, we are not even aware, we are not even involved, and we don't want to know. So that we don't want to be treated like any other employer in the Republic of Kenya. We are equal employer, like Equity Bank or Safaricom. We are equal. We have seen people living at those institutions and coming to us to ask for employment. Even you where you are seated, you never know, and you don't even know if tomorrow. Nao aikari a itura ria Kiano guku ni Nyahururu kaunti-ini ya Nyandarua ni magicakaite na njira nene gukorwo magikara nduma-ini kuria magikomithĩtie kambuni ya utambia wa hinya wa thitima nĩyo KPLC ni kiria maugĩte atĩ nĩ gukorwo ikimarengera thitima kwa andũko ithatu kuringana kana kiria gicũngĩrĩire thitima ici gukorwo ikirengwo kuringana kambuni ĩno ni maugĩte atĩ andũ aingĩ matikoretwo makĩrĩha mathirĩ nĩ ũndũ aikari a makomithĩtie na njira nene makiuga atĩ makoretwo magĩthiĩ hathara na njira nene na makĩria kũrĩ andũ arĩa makoragwo makĩhũthĩra hinya wa thitima gukorwo magĩtwarithia na mbere mawĩra mao. Ambalo ninajiuliza kwa niaba ya wakazi wa Nyahururu na especially Kiano Estate ni ya kwamba tumekatiwa stima kwa muda wa siku 3 na hatujakatiwa kwa sababu ya madeni. Hawa watu wote ambayo mnaona hapa hakuna mtu ako na deni hata sumuni moja. Lakini wakati watu wa Kenya Power walikuja wakakata stima, wanasema ya kwamba wamekata stima kwa sababu majirani, kuna majirani wawili watatu ambaye hawajalipa stima. Sasa sisi tunajihoji, unakatiwa stima kwa sababu ya jirani wako, ni kwa sababu gani? Ni sheria gani inatumika watu kukatiwa stima ambaye ni customers ambaye hawana deni? I use the internet very much because I do most of my work online. I publish a newspaper online. I also correspond for other newspapers outside the country online. Now, when I don't have electricity, it is very inconveniencing. I am jobless now until maybe when I don't have power, I can't do anything at all. So this is why we are here on behalf of the young people who are using the internet to actually air this feeling that we are actually incapacitated right now. Nĩago tukuna mũthenya rĩu itirarekia matumbĩ nĩ irigiicĩte nĩ ũndũ wa kuuma rĩrĩa ciarengeirwo thitima. Nyinyi watu wa Power naona kila siku mkija kusoma mita, baadaye mnatumia meter reading alafu tunawalipa. Kwa nini mnatuambia tuende tukachukue madeni kwa jirani, na ukionekana huko mtu hakufahamu vizuri ataweza sema umeenda kumfamia? Kwa hivyo nyinyi, tulikuwa na hii shida tena, watu hapa tukawaita, wakatuambia suluhisho ni kutoa hizi mita watupatie token, ndio kila mtu akuwe anadiliwa na individual, hakuna mambo ya kuhusisha kila mtu. Kwa hivyo ni ombi letu watuwekee hizo token tukue hata sisi digital. Mimi natumia cushion yenye inahitaji stima. Sasa sija charge. Kitanda pia natumia yenye inahitaji stima. Because of my back, my legs. Because I'm partially have problems. Hata simu kama imesha poa, nitake kuitana, nitaita nani akuja nisaidie? Tuhiuke nginyagia kaunti-ini ya Githii ni ati aikari mwena uyu ni magithiete na mbere na kuregana na murugamo wa thirikari wa gukinyaniria tabarĩra ya waki wa nyumba cia thogora wa thĩ mahanĩkĩte thutha tu wa thikũ nini thutha wa igoti karu gũkorwo rĩkĩheana mũrugamo kana itua rĩao igũrũ rĩgiĩ
uyu wa waki wa nyumba cia raithi. Kuringana na ndagitari Isaac Newton uria ni murugamiriri wa ihoto cia andu ni agithingatite thirikari gukorwo igithingata maoni mothe ma muingi na kumahe mweke na makiria itanakinyaniria waki wa tafarira ino. Tumeona hii mambo ya house levy. Kule tunaangalia vile nyumba zinapomolewa, na zile nyumba zinapomolewa ni serikali, zilikuwa za serikali ambayo iliyopita. Na saa hii tunaambiwa ya kwamba kuna hizo nyumba zinapomolewa ili tena hizi nyumba zingine za house levy pia sikuje kujengwa. Hiyo haitakuwa jambo mzuri. Pia we are supporting Dr. Kiniti all the way from America. Yeye amesema ya kwamba hayo mambo kama koti imekataa, iwe koti imekataa na iwe like that, so that they cannot continue about it. Lakini jambo la kuhuzunisha ni kwamba serikali ya Ruto imeanza kubomoa manyumba ambayo watu waliuzua na serikali. Ni jambo la kutatanisha sana na la aibu kubwa ya kwamba serikali inajenga nyumba, inawauzia wananchi, alafu baadaye inabomoa. Serikali ya Ruto imeweka mfano mbaya sana, mfano ambao utafanya Kenya iwe maskini miaka mingi. Mimi naomba rais wetu mtukufu Dr. William Samoei Ruto uweze kusikiza mahakama na uamuzi wao, hata kama wewe ni kiongozi wetu wa Kenya. Hiyo kinyagia kuri haro-ini nakuo tukiona maundu magikarite atena ni ati ikereka ria mwaka uyu betikaini cia kimabũrũri mubira-ini wa golf cia kana mubira-ini wa golf betikaini cia golf cia Magical Kenya Open igaikorwo ikihanika tariki 22 nginyagia tariki 25 mweri-ini uyu kiharo-ini kia golf kia Muthaiga. Athaki makiria ma 100 ria 56 nio kana makitanyitwo gakinyita itemi betikaini ici akiaria Minister wa mathako bũrũri-inĩ niwe Ababu Namwamba ugitete thirikari ni iko igiteithiriria betika ici cia Magical Ladies Kenya Open. Now we are absolutely delighted to start the official countdown to these two premier events, the Magical Kenya Ladies Open in Vipingo and the Magical Kenya Open here at Muthaiga Golf Club. Government is of course very pleased to once again be the main sponsor of both events. We are very proud of these two events because of the value they add to our sporting ecosystem. These are events which go beyond the sporting ecosystem with incredible economic spin-offs, incredible value for the country in many respects. We are proud that the Ladies Open is part of the European Tour, the Ladies European Tour, the LET. I have had occasion to sample this event in Vipingo, and it is an absolutely world-class event by any standards. Incredible cause, incredible environment, incredible atmosphere. I mean, where else do you play golf with giraffes? ndagikirira gaturumo ka maria turiko tugikomathira na tugicokaniriria metha-ini ya Muthingi TV gikunjiro kia mohoro ngatho cia mwanya muno igwitikia kunyitanira na ni mundu gwetwo Tijenis Njuguna niwe barothi wa aria magiukira kuwira mutambo witu wa Facebook ngatho cia mwanya muno no itana kiumira ngwenda ngigutige na ithagumia
na riria kana aki kaingĩ nĩmakoragwo makĩhũthĩra mahiga oro ũndũ na nyundo na mahiga mau na nĩmakĩendaga rĩmwe gũkorwo magĩcongwo kana gũkorwo makĩnyihanyihio nĩguo kũiganĩra mũigana ũrĩa marakĩenda na rĩrĩa maragĩkorwo magĩconga igũtha rĩa mbere tirio riũragaga ihiga no nĩ igũtha rĩa mũico rĩa nyundo nĩrĩo riũragaga ihiga. Ngenda kuga atĩa ti kuga atĩ ũndũ ũrĩa weka wa mbere ti wa bata no ĩndĩ kĩrĩkĩro kĩa ũndũ nĩ kĩrĩ bata makĩria. Ngatho cia mwanya mũno nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra nani oro ũndũ ũmwe na arĩa magĩkinyanĩra mũtambũrũko ũyũ wa gĩkũnjũro kĩa mohoro ngagĩkwendithĩria mahinda mega rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi.